Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kuongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi nĩguo kũhũnia Kenya na njĩra ya gwaka ndemu cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ bũrũri-inĩ. Thĩna wa bũrũri kũremwo nĩ kwĩhũnia waya kuongerereka makĩria kumana na ũtinangia mũnene wa mĩgũnda ya ũrĩmi. Thogora ya buroti maguta ĩkoretwo ĩnyitĩte thing'a, ĩndĩ thogora ĩno ya kũrehera bũrũri thĩna mũnene wa irio, amu mĩgũnda ĩno ĩkoretwo ĩkĩgarũrwo na gwakwo nyũmba cia gũikara na iganda na kũnyihia mĩgũnda ya ũrĩmi na njĩra nene. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ĩrĩa ihutĩtio mũno nĩ wendia wa buroti, mĩgũnda mĩnene makĩria ya kahũa ĩkĩgarũrwo na gwakwo nyũmba cia gũikara, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ gũkũra kwa matũũra maingĩ na wongerereku wa andũ, amu nĩ kaunti ĩkuhĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũnyihia mĩgũnda ya ũrĩmi. Ona nyũmba cia ũikaro igĩthiaga na mbere na gwakwo, anyiti itemi rĩu nĩ moete tauro ndune makiuga ũtinangia wa mĩgũnda wathiĩ na mbere hatarĩ mũramatĩre mwega, makĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩmagwo icagi-inĩ, nĩguo gũteithia bũrũri kũrũa na ng'aragu. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo arĩ thĩna mũnene harĩ ũkũria wa irio mĩaka ĩgũka. Nĩtuonete mũno tarĩu ona kaunti ici citũ nĩ matinangĩtie mĩgũnda mũno na gũgatuĩka gũtirĩ kũndũ tũngĩhanda irio. No ingĩenda kũria thirikari korwo no ĩregulate ũndũ ũcio, gũtuĩke atĩ ti mĩgũnda yothe ĩratinangio, ma set aside mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa ĩrĩtuĩkaga ya kũhanda irio, tũtigakĩage gwa kũhanda irio. Ona niĩ mwenyewe ndaneciria ũguo, ngĩcera gũkũ Kiambu ngona mĩgũnda ĩrĩa yahandagwo kahũa, yahandagwo macani yothe rĩu ĩrakoma nyũmba, ona niĩ mwenyewe ndikenaga. No rĩu kwĩna andũ ngurubu ciũkĩte, tarĩu haha nĩ ndona ngurubu ĩmwe ya andũ maragũrĩra mĩgũnda gũkũ, kũrĩ andũ maragũra mĩgũnda ya ũrĩmi. Anyiti itemi aya maugĩte harĩ bata thirikari gwĩkĩra mĩhaka ũtinangia wa mĩgũnda nĩguo gũtigĩrĩra ĩrĩa ĩrongoreirio ũrĩmi ndĩnagarũrwo na gũtuo ya bata ũngĩ. Oho makĩũria kambuni cia wendia na ũgũri wa mĩgũnda kũrũmĩrĩra watho wa thirikari nĩguo kũnyitanĩra na Kenya angĩ harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia. Tũtiratinangia ti mĩgũnda yothe, nĩ kona thirikari hena kũndũ ĩheanĩte regulation, na ĩrĩa yothe hetwo nĩ regulation ithuĩ tũtiratinangia, koguo maũndũ macio mothe nĩ tũrorete nĩgetha nyingĩ tũkĩrĩrĩre rũciũ rwitũ rwagĩũka. Mamirioni ma Akenya mĩena ĩtiganĩte nginyagia ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũnia mĩaka ya hau kabere rĩu matuĩkĩte kũheagwo ũteithio nĩ wagi wa mbura na ũtinangia ũyũ wa mĩgũnda wathiĩ na mbere. Ona ndemu ĩrĩa thirikari ĩraka itigũkorwo na ũteithio wothe, amu gũtigũkorwo na mĩgũnda ya kũrĩma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.